Gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gĩa ikuũ cia mahiũ kiumanaga na mĩrimũ. Ataaramu a mĩrimũ na ũrigiti wa mahiũ makiuga mĩrimũ mĩingĩ ĩmenyekanaga ĩrĩkĩtie gũkũrĩrĩra mwĩrĩ-inĩ wa nyamũ ona kana nyamũ irĩkĩtie gũkua. Koguo rĩ mĩrimũ tũngĩaga kũmĩmenya mbere tuthi na mbere na gũtreat mĩrimũ ĩno gũthiĩ na mbere na kwĩka atĩa na kwenea. Ataaramu aya arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ mĩrimũ ya mahiũ kĩrĩa kĩrĩ cikaro-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa mahiũ IRI maugĩte mahĩtia manene arĩmi makoretwo magĩka nĩ gũtũtĩrĩria mahiũ ndawa ona matamenyete mũrimũ nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩrĩa twahũthĩra ndawa nyingĩ na njĩra tũtaramenya nĩ irehaga ndawa icio thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩyo, ikauma na iria, ikauma na nyama na tugacoka tukarĩa. Ndawa ici ithondekaga nyamũ no cio ithondekaga andũ. Rĩu ithiaga ikamenyera bacteria ikamenyera ndawa igakorwo ndawa ndĩraigua. Rĩu mũndũ arwara ũgathondekwo na ndawa ĩyo igakorwo na ndũrahona. Onao arigiti amwe a mahiũ matikoretwo makĩenjera mĩrimũ ĩndĩ kĩrĩa makoretwo magĩka no kũrora ndariri. Clinical science ũrĩa nyamũ ĩroneka ihana okorwo nĩ kũharwo ĩraharwo okorwo nĩ kũhaya ĩrahaya no matioyaga samples magatwara labu nĩguo testwo. Yarĩkia gũtestwo mone ndawa ĩrĩa exactly magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Mũrimũ ũtarĩ mũthime ndũngĩmenyeka na twaremwo nĩ kũũmenya tuthiaga na mbere na gũthondeka tũgĩthondeka kĩndũ tũtoĩ. Ũrĩ discover mũrimũ ũrĩa wambĩrĩirie gũtreat tiguo ũrĩ end gũtreat naguo. Finally ũrĩona atĩ macũngĩrĩro ũrĩcoka kuoya samples when it is too late na hĩndĩ ĩrĩa mbeca ihũthĩkĩte mũno ũgatwara sample ĩyo laboratory-inĩ ĩgatestwo nĩguo ũgeti the exact ndawa ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra. Rĩu kĩrĩa ningĩ encourage nĩ ta county government cikorwo na mĩbango ya gũthondeka kĩndũ twĩtaga county laboratories iria igũkorwo ikuhĩrĩirie arĩmi nĩguo makahotaga gũkinyĩra services wega. Mũcemanio nĩ ũrarora ũrĩa ũngĩnyihia thogora na ũgĩe na test ingĩ iria ingĩkorwo cigĩkĩka na ihenya. Igatuĩka no ĩkĩke hau na hatirĩ ũhoro wa gweterera. Nĩkĩo twĩna andũ acio twerũ metagwo academia nĩ arĩa mathomithagia na arĩa mekaga research ya kuona tũngĩthondeka test ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ mũgeni kana ũrĩa wĩkuo na njĩra hũthũ. Ataaramu aya oho makiuga ũgwati ũngĩ nĩ nyama cia Kenya gwĩkĩrĩrwo mĩkana thoko-inĩ cia nja wa bũrũri kumana na ũhũthĩri mũkĩrũku wa ndawa cia mahiũ. Ona indo ta ngothi na guoya ciothe gũthiĩ gũtwara bũrũri wa nanja nĩ ũndũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrwo atĩ no tũtware mĩrimũ kana irio citũ ciĩna antibiotics icio kana ciĩna mĩrimũ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe marigitari a mahiũ na nyamũ, ataaramu, athomi ona athuthuria a mĩrimũ na ũrigiti wa nyamũ. Mamwe ma matanya ma gĩikaro gĩkĩ nĩ gũtaũkithia mũingĩ bata wa kwenjagĩra mĩrimũ ya mahiũ mbere ya mambĩtie ũrigiti. Mũtugo ũrĩa ataaramu maugĩte nĩ ũkoretwo ũgĩtũma mĩrimũ ĩno ĩkehĩrĩra makĩria na to kũrĩ nyamũ o nginya kũrĩ andũ. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, Getu Wangari Maria wa Mũigana.